Good. Thank you muno. Thank you muno. Nego thina mbere na kwirorera Inooro TV. Jetago Kamau Kang'ethe tabarire no etagwo Inooro rucine. Tukoragwo na Njoroge wa Githĩnji twanjagĩrĩria na mohoro na magathĩti twacoka twagĩkũrehera ageni arĩa mokĩte studio na nĩithuĩ twethaga ageni aya kũringana na kĩndũ tũroraga ha message-inĩ gĩtagwo demand nĩ tũroraga no mũrenda oke na nĩ ciũria irĩkũ mũrenda orio nĩ ũndũ ũcio mũraugire nĩ mũkwenda Dr. Thuo wa Mathenge oke studio nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩtagwo TND na kĩama gĩkĩ tayari nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo na atongoria icigo itiganĩte nĩ tũkwaria nginya ũhoro wa kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na gũkorwo atĩ aumĩte kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ no tũkwaria maũndũ merĩ matatũ ma kuma Nyĩrĩ marĩa inyuĩ andũ a Nyĩrĩ mũkũndũmĩra tondũ ndĩmũraga niĩ kĩũria gĩakwa he mũgeni gĩkorwo kĩmwe tu gĩa kũmũgeithia icio ingĩ ciothe ciumaga kũrĩ inyuĩ ta mũndũ gwĩtwo Mũndama wĩ kũrĩa Nyĩrĩ tondũ rĩ wandekia tũtwaranaga nawe kinya gwa ikinya tũgakararania tũkamenana tũkendana tũkaiguana o kũrĩa tũgaitanĩrĩra Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge chairman wa TND geithĩka na karibu sana Inooro TV nĩ wega mũno Kamau wa Kang'ethe na nĩ wega athikĩrĩria na eroreri a Inooro Kenya yothe na nĩ wega mũno aikaria kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ mũkaro na nĩ wega mũno nĩ gũkorwo hetwo kahinda ga gũka gũkũ njũkĩrire thaa 10 kũrĩa ngiuma kũrĩa gwitũ kuma Gatuma ndoka nigetha tuhote kwaria na thikĩrĩria na eroreri a Inooro nĩguo asante na karibu sana nĩ tũkwaria cia kũu ima Nyĩrĩ no twanji hanini tu na cia bũrũri mũrĩ okuo TND no mũrĩa Kamau wa Kang'ethe TND ĩrĩ kuo mũno tondũ TND the New Democrats nĩ kĩama national nĩ twĩkĩte membership recruitment we have gone all over the country twĩkaga recruitment and rĩu nĩ tũrĩ na makĩria ya andũ makĩria 1.5 million tũrecruitĩte makaingĩra thĩinĩ wa kĩama kũruta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ twĩ na makĩria ya andũ 200,000 we have recruited them makaingĩra kĩama gĩa TND na andũ nĩ meharĩirie kũingĩra kĩama gĩa TND na ciama iria ingĩ nĩguo no wauga nĩ kĩama national no tũkĩmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Githĩnji twakora mũtongoria wa kĩama gĩa TSP ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ akĩoya gũtirĩ kĩama national ciama nĩ tribal ciama nĩ regional wa mbere rĩ mũndũ ndahingũraga kĩama gĩtuĩke kĩa mũciĩ wake ũhingũraga kĩama nĩgetha ũgacoka ũkanengera andũ othe a bũrũri na kĩama gĩtingĩtuĩka tribal atĩ ũikarage gwaku na kĩo kĩama gĩkĩ nĩ national tondũ gĩthiĩ tũrarũgamĩtie candidate Bonchari kũu Nyĩrĩ na kũu Mount Kenya kũndũ gwĩtagwo Eldoret tũrarĩ na MCA warũgamĩte gĩthiĩ kũrarũgamĩtie rĩngĩ MCA na MP Makueni kũndũ gwĩtagwo Wajir nĩ tũrathiĩ twĩkuo kũndũ guothe kũrĩa kwĩna akorwo nĩ Juja na kũrĩa kũngĩ koguo kĩama rĩ mũndũ ndahingũraga kĩama gatuĩke kama karĩa getagwo kama ka mũciĩ kĩama ũhingũraga nĩgetha wĩkĩre ũhingũrĩre andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mahote kũingĩra good thank you mũno chairman Thuo wa Mathenge na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ndĩraigua kana tũrona andũ marebanga rĩ nĩ tũraigua kwa andũ mararĩ Mombasa makĩgeria gũthondeka ngwatanĩro yao nĩ kũrĩa angĩ nao marauga tũtikũingĩra ngwatanĩro na mũndũ tũgũikara ũguo ithuĩ nginya tũkaingĩra thutha wa gĩthurano hihi kĩama gĩa TND hena mĩbango kĩrĩ nayo ya kũgĩa ngwatanĩro na kĩama kĩngĩ oro gĩothe nĩ tondũ wa 2022 na TND nĩ karũgamia andũ itĩ ciothe nginya higia president nĩ wega mũno Kamau wa Kang'ethe kĩama gĩa TND nĩ kĩama national toguo ndoiga kĩrĩ kona ciothe cia bũrũri wa Kenya na kĩama gĩa TND ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra na mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩama kĩa TND gĩgũkorwo kĩrĩ kuo o ũrĩa kĩarĩ kuo gĩgũkorwo kĩrĩ kuo na no gĩgakorwo gĩkuo 2022 na no gĩgakorwo gĩkĩrũgamia andũ othe thĩinĩ wa itĩ cia MCA itĩ cia MP itĩ cia women rep governors senators ona kwagĩa na mũndũ kwenda kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president tondũ next week nĩ tũkwanĩrĩra rĩmwe rĩa andũ arĩa marenda kũrũgama itĩ cia president na TND by next week Thursday ũguo tũko tũkĩanĩrĩra koguo kĩama gĩa TND rĩ kĩrĩ hamwe kũrũgamia andũ othe wa kerĩ kĩama gĩa TND gũtirĩ handũ gĩkerwo nĩ kĩama kĩngĩ atĩ kĩbunjwo atĩ nĩgetha kĩingĩre kũrĩ ithuĩ Kamau nĩ twĩharĩirie kuoya thirikari ya Republic of Kenya na ithuĩ ona tũngĩaga kũrũgamia mũndũ ũrĩa karũgama gĩtĩ gĩa president
Tuna aim ya kugĩa na MP 150 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũngĩaga 150 rĩ, tũtikaga 50. Na twagĩa na 50 rĩ, mũndũ ũrĩa ũgatuĩka president wa Republic ya Kenya akaingĩrĩra mũrango wa State House na akethuo wa Mathenge na TND na group yake maingĩrĩre dirisha ya State House tondũ ndakahota kũbomu thirikari mũtarĩ ho. Koguo ithuĩ tũtirarũmĩrĩra andũ acio tuge atĩ ithuĩ tũrarũmĩrĩra ũyũ kana kũrũmĩrĩra, ithuĩ tũrenda kũbomu thirikari na tũgakorwo thĩinĩ wa thirikari. Na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ na right akĩoya kũrũgama na kĩngĩ gĩcinda rĩngĩ gĩthondeke thirikari yo akiuga. No rĩu rĩ mũrũgamo wa kĩama kĩanyu nĩ ũrĩkũ? Mwĩtĩkanĩtie na kĩ? Ideologies nĩ irĩkũ? Kama ũndũ wa mbere niĩ ndĩ thuo wa Mathenge na kĩama gitu ti kĩama kĩa ira. Ithuĩ twarũĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ wa Kenya, aciari aitũ makĩrũĩra, guka aitũ makĩrũĩra. Ithuĩ tũgĩũka hĩndĩ ya 1992 rĩrĩa twahatĩrĩirio mũno nĩ thirikari ya Moi, tũkĩrũĩra multi-party. Ithuothe twathiaga gũikia mahiga tũkarũĩra multi-party, Jaruo, Gĩkũyũ, Ikamba na arĩa angĩ makĩnyitana tũkĩũka tũkĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo multi-party. Ĩndĩ ĩyo tũkĩrũĩra multi-party rĩ, andũ aingĩ nĩ macavire mũno, amwe magĩkua, arĩa angĩ makĩonja, arĩa angĩ magĩthĩna. No bũrũri rĩ, Ngai nĩ acokirie akĩrũgamia, na nĩkĩo ũrona tũgĩũka haha tũkaria. Ĩndĩ ĩyo gũtirĩ TV ĩngĩanĩrĩire ũndũ ũngĩ, yanagĩrĩra Moi-inĩ oima kanitha Sunday na nĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Hĩndĩ ĩyo 1992 rĩ, ndona Deputy President akiuga atĩ maũndũ maya andũ ake maraharacwo nĩ magũka mathire. Maũndũ maya matitũraga, nĩ mokaga magathira. Ona Deputy President angĩririkana rĩ, 1992 rĩ, arĩ group yetagwo KY92 marĩ na Njirongo, nĩo matũhũraga ithuĩ tũgĩtia multi-party. Na multi-party rĩ nĩ yokire, ona akĩagĩa na ũmĩrĩru, mathĩna make no magoka meke atĩa mathire. No nake magĩthira rĩ, no mwaka arĩnyua tear gas, ora ithuĩ twanyuĩte tear gas nĩgetha qualify rĩu maũndũ macio mothe. Nĩ ũndũ ũcio mũkakorwo mũrũgamo wanyu nĩ tondũ democracy nĩ yagĩũkire ĩrĩa wakiuga atĩ mwakĩrũagĩrĩra. Rĩu mũrenda gũtwara bũrũri hamwe ta TND. Ithuĩ twĩ TND tũrenda bũrũri ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũrorete na thutha tũkona ũrĩa kwahanĩkire na 207 2008 ũrĩa haro yarũirwo, andũ aitũ magĩkua, arĩa angĩ indo ciao cigĩthira, arĩa angĩ indo ikĩnyarirwo, family ikĩnyarirĩka. Ithuĩ tũrahoya kĩndũ kĩmwe na mwerekero witũ nĩ andũ a Kenya matuĩke kĩndũ kĩmwe, matagwĩciria ũhoro wa kabira ĩno kana kabira ĩno, mathure mũtongoria kũringana na ũrĩa ahana. Thĩinĩ wa kĩama gĩa TND ithuĩ tũrenda thayũ, na thayũ ũgoka nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ABC gũkorwo ĩrĩ qualified, arĩa magũthurwo, ĩkorwo ĩrĩ na hinya wa gũthuranithia ithurano, ithurano itarĩ na ungumania, ithurano itarenda mũndũ arutwo na ũrĩa ũngĩ aingatwo, ithurano ciathurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, andũ othe thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ haro ũkona. Thengio chairman Thu wa Mathenge nĩ wagweta ũhoro wa kũnyarirwo nĩ thirikari ya Moi. He mũndũ ũtarĩ kuo hĩndĩ ĩyo kana amwe itũ twarĩ cukuru, rĩngĩ tũtiũĩ wega, kaĩ Moi anyaririre andũ atĩa? Kaĩ thirikari ya Moi yahanaga atĩa? Thirikari ya Moi nĩ ũrĩa oiga, na nĩguo gũgũthiĩ ũrĩa oiga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩakararirie. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Matiba, Kenneth Jindo Matiba, moimerire marĩ na Jaramogi Odinga makiuga rĩu no mwaka kũgĩa multi-party. Jaramogi Odinga nĩ ithe wa Raila, andũ matigagĩcirie nĩwe wĩtagwo Jaramogi. Na marĩ na Matiba makiuga nĩ gũkũgĩa na kĩ na multi-party, na makĩnyitana me hamwe, na Kenyans nĩ mathiĩte magakinyio mũico nĩ kũnoga nĩ thirikari, kũnyarirwo thĩinĩ wa economy. Ta gwitũ Mount Kenya region, guothe Mount Kenya region, kahũa karĩa karĩ mbeca gokire gagĩthira, ona rĩu gatirĩ kahota gũkĩra. Macani magĩthira, economy ĩgĩthũka, biacara igĩthũka, barabara ciahanaga marima hĩndĩ ĩyo. Niĩ ngwenda njokerie mbere president wetagwo Mwai wa Kibaki, tondũ nyumire ũtukũ gwitũ mathaa ma thaa 10, no gĩkeno kĩrĩa kĩangenia nĩ kuona ũthaka wa kuma Thika Road ĩrĩa yathondekirwo nĩ Mwai wa Kibaki. Ũkona matawa, ũkona kũndũ gũthaka, ũgakena, ũkaririkana mũthuri ũcio wĩra ũrĩa ekire atĩa arutire. No niĩ ndingĩhota kũririkana kĩndũ Moi ekire, tondũ gũtirĩ wega wekirwo atĩa wekirwo. Tũririkanaga ũrĩa twahũragwo hĩndĩ ĩyo Kamau hĩndĩ ya 1992 na njĩra andũ arĩa nini.
ndungiaririo na mutumia waku uhoro wa thirikari ya Moi tondu waria ri wahota guthie ningi ona mutumia ucio agwete ndare na uru no wagwete ni mukwaragia uhoro wa thirikari hwaini ri ugirwo kai Moi ari na tukurugutia kundu guothe kai kathingo cia igua Moi network yakoragwo ri nene muno wa maundu mothe maria mekikaga na korwo ni mukinye mwite tiga andu acio mathiete magithiraga andu moke meyarie tondu gutire kindu kia bata ta andu kwiyaria makoiga twanyaririrwo no maundu macio ri ntugoheire ki andu acio ungiririkana tungiaria uhoro wa 1992 mundu wetagwo Matiba niwe warugamirie haro iria yakoragwo Moro kuri andu mahuragwo na micare magathecwo na micare yukite makeingatwo Gikuyu koguo maundu macio ma left fare makoto mekuo kahinda karaihu na nikyo njeraga andu a Mount Kenya makarora kabere maroraga kabere hindi ciothe utikana hane uria kwahanire no rifurori ni wakeire andu ni mataukirwo ni maundu democracy ni yokire koguo no hinya gucokana hau reke tuge atiriri Kamau wa Kang'ethe gutathondeketwo njira iria njega gutire kindu kingigiria maundu macoke na hau na kuu kuria mari 1992 kana 207 208 angikorwo gutire na njira ithondeketwo njega ya kurigiriria na nikio turoiga maundu ma kindu gitagwo ithurano nicio cirehaga ki haro ithurano icio cithurano andu othe maheo right ya guthurwo na athurani maheo right ya guthurana haya tuthiete kwa Nyunyere no kuna ciama nyingi muno cieyumiretie guku Mount Kenya kwina kiama gia TND kiria we utongoragia kwina kiama kia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ gĩtagwo TSP kwina kiama kira kuruhanio na Moses Kuria gĩtagwo PEP Jubilee ekuo ikirio kune turonire ora kurathiria Kiamba kwi kiama gitonyete gitagwo UDA kwina na Kenya mathakarwa na ciama ingĩ nyingĩ ndekerwa korodi na ciririkana murakorwo na ciama nyingĩ one kimwe andu maragia na ruthiomi rumwe handu mukorwo mwe kiama-inĩ kimwe kana nyũmba-inĩ ĩmwe Kamau ni uhoro mwega muno twanakorwo andu manakorwo makiaria uhoro wa Jubilee na gutire kindu kiuru Kamau utari na gitaruru giaku kana kiondo giaku riria mwathie gucira riria mwatua kugayana haria ungeikia mirigo ki yaku mukigayana thiini wa democracy ya twaruire 1992 tukurwira wiyathi wa 1992 ri twarwagira uhoro wa kindu gitagwo multi-party na multi-party democracy niwe kinyetie Kenya haria ri muthenya wa umuthi koguo ciama ona ingituika 3,000 ri no cikahota kugia na andu aria makuhota kwendia kiama kiao na njira njega na ciama kuingiha ri ti kuga ati itirarehe andu me hamwe riu uhoro wa ciama uhoro wa kiama giathuo wa mathenge ya TND gia Kĩũnjũrĩ kia Kuria ti PEP ni kigiria ni aumire kiama kiru ari karia kangigere karetwa karetwo kiria kingi ni kwari riu kangi kana kingi kare kiu ni akite riu kau ni kangirenda gwaka koguo ni aumire kiama kiu ciama icio ciothe ri ciagiriire citware democracy thiini wa kwao thiini wa grassroots o kundu andu makamenya fata wa guthura mutongoria uria wagiriire fata wa guthura mutongoria uria wina ngoro ya andu acio ku koguo ni ndingiuga atiriri ciama ni right ya andu kugia na kiama na tuonire Kamau hindi ya Jubilee andu amwe taithio twaumirie tukigia na mathina maingi muno ndiendaga gucokera uhoro ucio uria Jubilee yanjikire no ni ndakenirio nani uria ndiramikire na Naivasha ngimihota ngioya kiama TND ikio MCA witagwo Wanango koguo ni ngenaga nani ngidora atiriri uria ndekirwo na ni nderehirie gwika atia no erehirie koguo Jubilee ri yatwikire kieheria atongoria othe tondu gutiari handu hangi ungika atia ungithie koguo urumwe wa ruriri uri oho na wingi wa ciama ici urume wa ruriri ni ndigagwo rimwe andu makiaria andu manyitanaga tondu wa thina ni ndirona kuri na thina tondu we Kamau ukirire wira woko umuthi wira guku thuo kirire athie wira wake kuria Bradgate na Bantu Africa uri ongiathie wira-ini wake wa kurima uri ongiathie wira-ini wake ithu tukoragwo turi wira hindi iyo koguo unity itu ri ni kuruta wira unity ri engiri
ni akuga atiriri enda mundu uri ungi utoria wiyendete tutire na haro atinira tunyitane nira tukoro turi takuri na enemy tutire na enemy. Aya thengio hatoka kiria kingi gikoni kiama gia TND kana gikoni bururi mwana wakwa ni ndarikia riu reke gutware kwa Nyunyiri kuria ndirona ciuria nyingi muno iroka haha ta mundu gwitwo Kagwe wa Muciri. Kagwe wa Muciri ni wakuma kuria Uthaya. We ni warugamite wanatha gutuika governor Nyeri. Yes, ndarugamite 2013 na 2017 I was there. Ogo Nyeri ni umioyo wega. Makiria kundu guothe. Good. Riu Kagwe wa Muciri aroria niki kiraria kiria kingi mathibitari ni ma Nyeri hihi gutire dawa. No umenye ndeto yo. Wa mbere reke njuge Kamau wa Kang'ethe niki hakinene muno. Riria turaria uhoro wa thibitari kwaga dawa. Nie ni njui ndi mwana munini. Thini wa dispensary tuimaga mundu warora gathie dispensary ugakora dawa ugathie heyo center akone gutumwo akone watemwo handu ugatumwo ugathie general hospital akone x-ray ukahurwo x-ray. Riria guokiria devolved government ri thirikari national eanaga billions and billions of money cia dawa na cia services cia thibitari no kihakiria kinene ri na hare nwe koretwo ikuo thiini wa Nyeri nigukorwo gutire dawa thiini wa thibitari nigukorwo gutire graphs thiini wa thibitari nigukorwo gutire kinya cindano thiini wa thibitari wathie x-ray gutire film cia korana mbica wathie maternity ona atumia marerwo makuwe marehagirwo irio wathie kuria kungi gutire na services iria cirendekana na maundu macio mothe atongoria ria mekuori gutire uraria no kindu kiega ni ndironire kahigaritie riria aroririo ndiririkana nderire mundu wetagwo Maina Senator Maina Kirinyaga mari na kahiga akorwo gutikugia dawa othe mainuke mucii kwao na riria ndiroigirio oguo ri othe ni maranjirie gukira na mokira Maina ni arerire mundu wetagwo Kahiga ukira we CID cioke ciko investigate tondu dawa gutire na ni uhetwo billions of money. Kahiga riria athire kundu gwetagwo PGH ri arathire arona arauga ici ni dawa cikoretwo cie guku no ni turaiguire atire carton cirutagwo carton imwe cikarutwo 15 koguo dawa iciri itiaiganite makoiga ni marehire kondomu nyingi muno gukira dawa Nyeri kondomu nicio ciarehirwo nyingi gukira dawa koguo ndeto eno ko riu twarora uhoro ucio wa dawa ri aroiga ati carton irutagwo to carton 5 Tosikoro gusire carton nene ni kuga atiriri kuma riria wathani wanjirie wa Kahiga Nyeri dawa ikoretwo ikiiywo ko ti muthenya ucio amenya ati ciarutirwo carton na hindi yo turamwira gutire dawa rauga ni kuri dawa kugu turoiga atiriri kogo ti mahetia ma governor ni mahetia make akire kuyuira iyo we ni agurite no ewe kama urugamirire gwaku kungiiywo ri ni mundu ungi ona ibonge ukakurio ori CEO wa county ri ugikondu makuo ukeiyo then ndovatire ukimenya ni ukiire no gicokie dawa ningiona dawa icio ciarehwo ri maroka na marori mageka drama drama teria ikagwo nursery schools kindergarten igoka ngari cigoka nyingi cina makatoni ciuritio ikirwo ni ciarehwo dawa Kahiga akarugama hau akera andu ici ni dawa cioka Nyeri no thutha ucio ri gutire dawa cithiaga ku dispensary kogo itha dawa icio cikionanagio magagikua magakendia kana cigatwarwo kundu kungi tondu gutire dawa cithiaga ni cionanagio na marori ni cioka na nikio turoigire andu a Nyeri makaheagwo right yao ya kuga uria marona nigetha indo ta dawa cigurwo ri giriti budget ikoragwo iharagiririo budget ikiharagiririo kogo ri MC a Nyeri to makuire kondo migoro kwa wingi tondu nio ahaririria na ahitukia budget kana nikimakania kinene muno Kamau tondu kuri priority yondu maundu macio ma condom mundu nwe rigiririe na gukorwa akirigiriria maundu macio wangi uge ndigwika uguo umuthi no dawa ndungirwara uge ndikunywa dawa umuthi koguo kiria kiri hori ni kuonania atiri kwina poor leadership ciri guthua ndongoria itikinyagira nyeki tondu riu ri andu ama MCA mathie maria magure kondomu nyingi handu ha kugura dawa cikaga mwananchi wa kawaida muthini ururi kudari na dawa gutire na irio gutire na ke economy ne thuku so mundu ucio agathiaga kinya extent ya kwaga irio na ni akomete thibitari ugacoka ugakora Kamau
Mũrwaru ũcio arandĩkĩrwo akarehe ndawa akandĩkĩrwo gathia kagũre ndawa kwa chemist ĩno rĩ ĩigĩtwo nĩ individual na individual ũyũ rĩ arahota kũgũra ndawa akaiga chemist-inĩ yake. No thirikari ya county rĩ ĩrĩhetwo billions and billions of money by the national government ndĩngĩhota kũgũra ndawa. X-ray rĩ ĩkaga film na macini ciekuo. No wathiĩ private rĩ nĩ ũgũkora film andũ matomagwo kũu. Na MCA ũrĩ gũkũ rĩ na governor ũyũ rĩ matingĩaria nĩkĩ? Tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ menacio kanua na nĩ kũrĩa mararĩa koguo gũtirĩ kwaria mararĩa magĩaka manyũmba manene Nairobi na Kamau andũ mena evidence Nyeri ũrĩa gwakĩtwo manyũmba manene Nairobi andũ mararuta mbeca Nyeri handũ ha kũrehe ndawa magaka manyũmba manene Nairobi. Ũrenda kuga ũndũ ũyũ wothe ũgĩthiĩ na mbere MCS nĩ maramenya nĩ gũkira makirĩte MCA nĩ gũkira akirĩte tondũ ndangĩaria tondũ rĩrĩ nĩ ahetwo mbeca ararĩa. Mũndũ wĩtagwo MCA rĩ nĩ anetwo kĩndũ gĩtagwo barabara cia Maramu akanero 30 million. Rĩu MCA ũyũ nake nĩo 30 million tondũ tũkwaria ũhoro wa Maramu rĩ Maramu ĩno mũndũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thikari ya Nderitu wa Gachagua yagũrire Kware ya kwenja Maramu ĩkĩgũra marori magũkua Maramu na gũtirĩ mũndũ warĩ na ngoro njega ta Nderitu wa Gachagua nĩ ũndũ wa Nyeri. Yagũra marori macio na ĩkĩgũra mũgũnda wa Maramu rĩ ũmũthĩ thirikari rĩ na kahiga ya Nyeri Maramu yo marathiĩ makandĩka ma invoice nĩ kũgũra magũra na irutirwo mũgũnda wagũrirwo nĩkĩ na mbeca cia county government. What? Marori maya marakua rĩ magatuĩka nĩ makombara marori na marori maya marĩkuo makĩ ma county government. Andũ aya no marauga ma MCA nĩo marauga contractor no nigetha contractor ũcio rĩ agacokia kickback. So the issue here ukarora Kamara kabarabara karĩa karathondekwo ka Maramu rĩ nĩ ta karũrĩmĩ ona gatingĩtũkanĩra mũndũ kivi na ngari ona mũndũ agĩ na ngari mũndũ roroka magũrũ rĩ athiaga gĩthaka. Ũhoro ũcio wothe gũtirĩ wĩra ũrarutwo ũkonaga wĩra wothe rĩ nĩ wa maheni ũrĩa ũrekwo. No kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ nĩ andũ magathondekaga drama ũkonekanaga kũrerwo no wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra ũrarutirwo Wanjikũ ũngĩaga kũrora priority kĩndũ kĩa mbere ũrore ũhoro wa mwĩrĩ wake ũhoro wa ndawa ona kũrĩma kana gwetha kĩndũ gĩa kũrĩa ndangĩona. Ndeto cio gweta nĩ ndeto cirĩ na ũira ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge atĩ marakombora marandĩka invoice ya marori makauga Kware nĩ kũgũra no yeti ĩrarutwo kwa mũgũnda wa county. Nĩ ndeto cirĩ na ũira icio nĩ ndeto cirĩ na ũira mũnene mũno ona mũngĩũka Nyeri-inĩ oro nĩ ũkenyerĩte andũ Nyeri yothe andũ a Nyeri nĩ tũkamera othe moimire mũke mũthikĩrĩrie ũguo nĩguo kũrekwo. Waigua ũhoro wa ndawa icio rĩ mũndũ agoka koiga kwĩna ndawa na akarehe marori no wathi dispensary rĩ gũtirĩ ona grass wathi dispensary rĩ gũtirĩ antibiotics. Mũndũ ũcio athiagũra acoka thibitarĩ NHIF ĩrĩa kandi ĩrĩa ĩrĩho na akarĩhio ciringi ngiri kana magana matano kana ngiri no ndangĩcokerio mbeca icio na nĩ atinirio thĩinĩ wa NHIF. Ũgathiĩ Kamau wa Kang'ethe ũgakora thibitarĩ mũndũ akoma thibitarĩ ya thirikari PGH akerwo atĩ agĩrĩire kũrĩha ngiri magana matatũ. Mũndũ ũcio rĩ ti ndawa aheirwo nĩ kũgũra agũrire erwo arĩhe ngiri magana matatũ rĩ na gũtirĩ kĩndũ aheirwo rĩ nĩ ũndũ wa gũkoma thibitarĩ rĩ akũruta mbeca ku na mũndũ ũcio angĩona na ngiri. Maũndũ macio maracoka magathiĩ magacokio thĩinĩ wa villages andũ makanjia gwĩkaga harambĩ ya gwetha mbeca cia kũrĩha thibitarĩ ya thirikari na nĩ yathirikana na national government nĩ hanĩte mbeca. Thengio ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge ndaririkana atĩrĩrĩ President Moi wa Kibaki president wa gatatũ right president wa gatatũ wa Kenya aumĩte Nyeri hihi he maũndũ atigire amwĩkĩra kũu na nĩ magunĩte andũ na no maratwarithio na mbere miradi ya President Moi wa Kibaki kwanyu tondũ andũ nĩ makiugaga atĩ tũkoretwo na thirikari ithatũ na matirona ũrĩa cimateithĩtie kwanyu harĩ kaũndũ wa mbere gatigirwo na karateithia ndienda atĩ twane ta tondũ nĩ wagũtwarwo wa Thika super highway yakirwo nĩ Moi wa Kibaki Nyeri kuo kwenyewe njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩ tuonaga maciaro manene mũno ma Moi wa Kibaki
tukiaria uhoro wa Kenya yothe ona tukiaria uhoro wa gwitu Nyeri tondu anake aria maturaga moruraga Mwai wa Kibaki amahingurire njira ya kurehe kibikibi cika-importwo na bei ya thi anake acio makiona wira wa gwika atia wa kurutaga Mwai wa Kibaki wathie kuma barabara ni athondekithirie mabarabara kuu gwitu wathie kuri Mwai wa Kibaki akiretire environment njega ya andũ a biashara kuruta ki wira akone wa import kindu gya kutaria marika mukunji na ari angi ma import indo ciao makahota kwendia na njira ire yagirire Mwai wa Kibaki ni atigiria na ajia miradi njuge ona muradi umwe wa thamaki ko fishery ukoragwo tetu tetu wa magana fishery yo yokire kirehwo machini ciothe cia guthinja thamaki cia go process cia go pack ciothe cikirehwo na cold rooms mutambo ndukirutaga wira biu riu na ugakiandika andu ngina andu makiona mbeca Kamau wa Kang'ethe ni kiha kinene muno tondu project hiyo yakuire riria mundu wetagwo Kahiga okiria akiingira project hiyo gutiri undu wekagwo ona kuu ni mahuti mamerete na andu ni mahetwo mbeca na makajia kwenja mapods hindi ya Mwai wa Kibaki ndaririka na pod icio na nikio Mwai wa Kibaki augite atiri twenja pod ri mukendia thamaki ku agithondeka wira wa kurehe ki factory ya thamaki no riu Kamau wa Kang'ethe kuu ungithie ni mahuti maramera andu aria mandikitwo kuo ri ni maingatirwo arimi aria mari magatha makire matire kundu gwa kwendia tugura thamaki riu cia kuma Muchaina kuma China aria mararehe na turoria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mahinge maundu macio ma thamaki na indo iria ingi nguku na matumbi cirarehwo kuma China na kuria kungi riu andu hau ri ni horu muno Kamau wa Kang'ethe okay ndeyuria atiriri kai governor kiria ate nigetha project ithire kana ange kiria ate nigetha project ndigathire itemiri akeniririku njuge atiriri Kamau wa Kang'ethe ni gukwenda kurorwo njira njega mundu wetagwo governor uri uthuritwo ni andu riria akua kana ehera reke watho ukorwo uri kuo andu magethuragira governor wina vision iria renda kuhanika tondu riria woya deputy utari no ndu aramenya uria geka no kurumirira arumagira mundu rio gathurwo maundu macio mothe ndari na vision mathia makaragana tondu nie nguga korwo ni ko ni mundu wetagwo Wahome wa Gakuru gutingihanikite uguo kuhanikite muthenya wa umuthi na ngwete undu umwe Kamau wa Kang'ethe ngwiri atiriri gweta Kamau wa Wahome wa Gakuru atana kuari ni oigite andu aria makuite matuikite marehete mafuchas maingi muno kuma Nderitu wa Gachagua arwara matikarehwo guteketwo ucunguzi kana ni kindu kiama marehete kana ni marehete maramu kana ni marehete indo cia thibitari na maundu maria mangi no riria mundu wetagwo Wahome wa Gakuru akuire ri na it is in record Kahiga ni eri andu a Nyeri arihire mbeca cigana na arihire niki guteketwo ucunguzi we koroni tukio horo wa kindu gitagwo bursary Nderitu wa Gachagua na MCA ria yari ku county assembly hindi ya Nderitu wa Gachagua mathondekire budget ya milioni 100 ciri cia bursary ni undu wa ciana iria cia thini ciekuo muthenya wa umuthi Kamau wa Kang'ethe ni ihuragirwo ni andu ta 30 makinjira mwana witu ndanathoma na kiria kingi tondu aya county government ino ya Kahiga marathire reduce from 100 million to 40 million ukona mwana urathoma Kabarak mwana urathoma Moi University akaheo 2,000 ati ni cio bursary yori ni ya guthoma kana ni fair ukona muciari uri na thina ona ndararorwo andu aria maraheo bursary ri aria makoragwo mawabici macio relatives yao so uhoro ni kio ndiroigiria atiriri thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na CID na EACC maigirire mathie meke investigation kundu gwitagwo the county government of Nyeri tondu tietikira andu makuage ni kwaga ndawa riria andu maraka nyumba cia ngorofa Nairobi handu ha make kwaona mbeca iria maruta kuri marutaga mbeca ciao Nyeri magoka gwaka ku Nairobi no makoragwo marutete wira ni mishara mushara kae maheago mushara wa bia cigana wa gwaka ngorofa nyumba ithatu cia ngorofa mugwanja ri ni mushara uriku Kahiga raheo ni mushara uriku MC aheagwo ungiaka MC a Nyeri maraka Nairobi maflati
kinyocio kahiga tiga MCA wa Nairobi peke yake maraka manyumba Nairobi maria mange mundu agaka nyumba akauga ati ni ya gavana igakwo na mbeca nyingi makiria milioni 200 ati ni ya gavana no ni yake ai uhoro nuranidi urorwo na njira ria yagereire andu aya ma MCA uiguaga Kiambu gukinegenwo ukaigua Kirinyaga gukanegenwo ni undu wa Waiguru maundu makagira no Nyeri uri waigua MCA ona emwe waragia gutire egire ti thayo uri okirikuo na wira kurutwo wega agiko gutire dawa ri MCA ucira kukiaria ni kiuge gutire dawa agikorwo maramu ni maria magurirwo ni Nderitu wa Gachagua ri arakira niki agikorwo mo mararehe fuca makarihwo haya korwo ni we ungikatia korwo ni we wi governor wa when I'm the governor of Nyeri County yes Dr. Thuo Mathenga tondu soon nego kode governor wa Nyeri County ni mwarikaniria kaundu karia ga githomo kiugo yothe ria manjerire maundu macio manyenjera irima ndoigire nie akiri ciakwa ni nyigiria Ngai ahete I went back to the university na ngithoma na ngigia na degree ngoragwo na degree 3 koguo ni ndikorwo na mathina ma degree macio mothe mari maundu ma siasa meka 2013 kama waka ngethe ndakirikuo na ne ndarugamite na gutire mundu oigire degree yakwa ni njega 2017 manjeheria aya thengio korwo ni we uhoro wa fara uhoro wa dawa uhoro wa project cia hindi ya Moi wa Kibaki uhoro wa niki kingidorio ni andu haha mathina mau mothe uragetariria ungikatia uhoro wa mbere ni kuiga utongoria mwega kana management njega thiini wa kundu gwitagwo county ciothe kuma Nyeri na kuria kungi na ngeria uhoro wa Nyeri ri ni kugia na management njega thiini wa Nyeri ni kurora the priorities niki riria wahe mundu ucio dawa wa ikuipu dawa ri wahe mundu ucio hinya wa guthie kuri mamboga yake wa guthie kuruta wira uria ungi tondu mbeca icio ndaguthie ku waste time agithie gwetha dawa kundu kungi wa keri kindu gitagwo education uhoro wa mwana guthoma ni kindu kimwe kia bata muno makiria no mwaka tukarora ki undu uria ungi ni undu wa kindu gitagwo cottage industries kama ungithie riu ukore ciana ukore anake ukoraga anake me gicagine kana nduka-ini anake 10 no anake acio ri kuri andu mangithie makameta ici na kiria kingi no anake acio ti uici makoragwo menaguo ona gutire muici hau ona ungithie korwa muici no ukorire omwe tu a pathological thief uri ungikorwa na napkin ya mayaiye no acia ngiri ti ici mathia hau ni undu wa kwaga ki undu wa gwika nie ndi Thuo wa Mathenga nyendaga tu create kindu gitagwo cottage industries to create cottage industries ri twathondeka mawira maingi muno thiini wa Nyeri County material mwenacio cia cottage industries we have the raw materials kindu kia mbere nyambe njari uhoro wa kindu gitagwo atiriri macani asarwo material no tukoragwo twinayo no ti andu othe a macani no ona maikoro ti andu othe a macani ri macani macio ni mathondeka mawira ma kundu kuri macani na kuri kahwa thiini wa macani ungithie umuthi ri gwitu ri witie mukawa-ini uthie witie majani ma kunyua ri ti bag ri urehagirwo sachet yandikitwo Kirisho Gold Kirisho ni kuka maua kangethe Kirisho ni Rift Valley Kenya Rift Valley na ukurugongo na ithuiri andu acio moka makagura macani maria macungo kuma Nyeri tondu Nyeri ni uri koragwo na macani maria mega muno magacoka guthie guthondeka macani ithuĩ andu a Nyeri tukorwo tugithondeka macani mandikitwo Nyeri tea ri kana Nyeri coffee ri ithuĩ tugura macani ma Mukalenjin ni kuga hari na ki ma mu Kenya no ndiraria horo wa ma Kirisho ni Kalenjin neguo no ni ya Kenya koguo tugura macani mararimwo kana marathondekwo ni mundu ungi wa Kenya wikaraga mwena ungi wa Kenya Kirisho kuria kwa Kalenjin ni kuo turagura macani makoima tugoka tukenderio gwitu no ni Kenya no ithuĩ ri niki kingigiria na ithuĩ tuthondeke macani mandikitwo Nyeri tea medio Kirisho medio Mombasa medio na kuria kungi na ithuĩ twina raw materials with that one we will create employment to the youth kahua ni wagota na we ni wikonyoragira ni withondekagira kahua gaku Thuo wa Mathenga koguo ni ndirona ukiuga horo wa cottage industries ni undu wikaga kama waka ngethe yes kahua ri riria ngakorwo ndi gavana ni gakagia na mbeca tondu nie kahua gakwa nyendagia kilo ciringi 2,000 riria murimi wa kawaida aguragirwo ciringi 80 na ciringi 100 riria arehetwo mbeca nyingi muno na amwe 40 no kahinda gaka ri ndingikona authority ya kwira andu mandehere kahua
nigetha the process ura processaga ku kahua gakwa thondekete atiriri andu aya makona mbeca na njira iriku cia kahua andu mageterera kahua kao kendio na njira iriku wabi umenye agriculture is a devolved system. It is under the county government. Ni wira wa governor. Ni wira wa governor. No ri urona munyage tidage thiuruka na ukugwesti mbeca cia national government. Akiuga ati ni anatwara bunge na kiria kingi. Na governor ni wagire kuhando maundu metagwo make makahwa. Ni ndi thuo wa mathenge. Ngahakikisha gutire coffee board iroka Nyeri. Tondu kahwa kauri mugunda ri ni wa mundu wa Nyeri. Title ni yao. Nio macehaga nio marimagira nio matuaga coffee board ri yoka gwika ati ya Nyeri na ni devolved government. Koguo ni ngahakisha andu othe a Nyeri tuka adifari kahua gaitu tupaki kahua gaitu kandikwo Nyeri coffee kendio murimu kendio kuria kungi andu acio magie na ki kwana gerio guo gukarema utire kwagerio ndakigwetenga ndaigwete ni Kirinyaga mahingurire duka ya kahua anga America dikana eke kama ungwire kahua karia gatwaritwo Kirinyaga gakuonanio hindi o kwahinguragwo ri koimite gwa thuo wa mathenge aya maundu macio igua mamwe mekagwo ni makoragwo me drama tutige drama, let us be real on things. Kadumete Kirinyaga no karia monanagia ku practice they came to me na maundu macio raiguo magikuo ri angikorwo thuo ni areka ri. Let me ask one question. Twari horo wa dawa ndoiga atiriri thibitari ni kuraga dawa no chemistry kwina dawa kuria cirendio ni angikorwo thuo wa mathenge ndirahota kugura machine ciakwa cia go process na ngapakiri niki kingigiria county government ya Nyeri igure machine cia go process iria nene gukira cia thuo chipaki kahua karia geku si process mundu uragura kahua mu Pakistan ri atiga guthie Mombasa auction ya majani kana ya kahua agoka Nyeri. Ona mundu mwe muthungu mwe warehetwo kuma Mombasa ona kahua oriria ati murimi wa majani wa kahua negwenda guthie kumuona riria kire Nyeri ri nikumakire ona muthini amenya kahore agakoragwo kena besha nyingi andu ameta wa cartels acio ngikatia no tondu jiguaga mashani na kahua ku ni ku cartels makoragwo I'm a victim wa cartels 2013 even including 2017 I was fought by these people tondu gutire hinde mendaga mundu ungigweta horo wa kahua kana horo wa mashani no nie njugaga atiriri nie ndatua guthie kana ni higa ri haria mbere kana ni ciuma ni ndiethaga kando ya district na kaida ni gakinyu kaida gaka kateo cicio gutire hindi ciri hota andu a Nyeri gutire hindi ciri hota andu a Mount Kenya aria mari maga mashani na aria mari maga kahwa ndenda tuhumuke no riri hena andu marakena makoga ni uraria ma ukerwo tofora mothe ni hangi marauga atiriri iguthie kwa DCI guthitanga ni uthiete hiyo koiga Nyeri kurekwo gutarie atiriri ni undu wa wira maundu mau wauga ni undu wa gutwara wira kuria nigetha maundu andu acio a corruption magiuke atiriri Kamau riria institution ya hingurwo ri ihinguragwo kinyekaga na detectives aria mekaga uchunguzi acia CID to mwaka meterera Wanjiku athia koige na ni maraigua makiraga nao niki magire guthie ma investigate moria ati turaigua Wanjiku akirira ararira niki kiu andu othe tondu Nyeri othe muthe ni kwanirira maranirira uhoro wa gutire dawa na ni mona mundu wetagwo governor akarugama akauga carton ici itirari na dawa ni mathire kumu investigate carton icio ciageire ku iria ugire gutire thegio ni thaigire rucine mweshimwa tuikerie no ni ndero ngugeithia muno haha ni Liz Wanyoike wa Nibs arajira ngeithiria Dr. Thuo Mathenge murene nyuaga kahua kau gake ka Bradgate na ngaigua gekega ona ni ndana kanywa na ngaigua ni pio na ndero ni mundu gwetwo Dr. Kevicho Paul Kevicho ajira kama ugeithia Dr. Thuo Mathenge na mweshimiwa wa kuria kieni kanini kega ajira ngaithiria Garana. Thank you. Tobe tuikerie na ndikana ni ugukira na kahua ngenyambe gudeikai tugokereria ngorora ciuria iria muratuma studio tena Dr. Thuo wa Mathenge titagwo kokuma
Thengio muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no itagwo Inoro rucine na gutire mundu ko hingiririo guka orio ciuria na acokie ciuria ni undu cio mute wa Githinji governor wa Nyeri agikanjora thimu kana njokerie message ni tukamuhe kanya ka oke nigetha agicokie miario merito iyo yario ni Dr. Thuo wa Mathenge, chairman wa kiama gia TND. The new Democrats, not the old. The new blood. So don't call it new democracy, not old democracy. Yes, this is the new democracy. Yes. Yes. Na nikyo rachi logo rachida. Yes. Nyere mutikenyweta mai pio. Wabere juga kindu kimwe. Mai is it's in the devolved system of the county government. Na mundu ri governor agire gukorwa hakicite kundu guothe thiini wa county yake ti Nyeri peke yake mundu wothe governor hakicite mundu wake wothe ena mai ma kunywa kama Nyeri turigiceirio ni Aberdare na Mount Kenya njui ciothe iria cituraga mai kundu gwitagwo Indian Ocean ciumaga Nyeri ni undu wa Aberdare na Mount Kenya but gwire uhoro wa ma ni kindu kimwe kiritu muno kama muthenya wa umuthi tondu mai macio kinya maria marakorwo mari ma Nyawasco irathire rongerera mai mbeca ati mutumia uri uri kuria arona riu mai maria ari namo haria ma tap matiraheo ng'ombe atumia macokereire kuoya mitungi magathie ruwi magataha mai ma ng'ombe matigie maya mari ma kunyuo tondu biro matirahota gwika atia kuriha warora horo wa mai macio ri thirikari ya county yo ya Kahiga ri ithiete kundu gwitagwo Konyu na umwire okeha oigi horo ucio makenja borehole mundu ucio akarihwo makiria milioni 4 borehole wekenjwo igacoka igatigwo na ni ndihe no ndiri mai mai makaga mai mbere nigetha mage ri mundu atumaga geologist agakwira hano no hone mai agakwira kinya higa riri na na kuria thi nie ni nyendete borehole ciakwa makiria 4 Kieni na kuria kungi na borehole nigetha wenjeri no mwaka oacecerwo wirwo ha niho hena mai na mai maya ri maguthie mita ciganona taria ndirenjire recently ndirenjire mita 250 meters mekora hu muno mai macio ma Konyu ri mokite makenjwo irima ritangikinya makiria ya mita 70 na nigumarihe gukerwo gutire mai na ngari ikeherio cigathie milioni 4 cigathie kai mita koire hagwa goro atia you see we want these people advisio maroiga horo wa Kahiga cio ndoke haugi atiriri mita amarihire bia cigana no riu ri ona tukiugaga governor Kahiga ri ndari wika wa ofisi ena deputy wake marutawira nake ena mawaziri ena MCAs murigo wothe owagirwo kugwira au tondu ndakire wika governor wa mbere nikyo ndiroiga atiriri senate yagirire kuroraga county government uriereka ni wega tondu ndironire Maina wa Kirinyaga ajia kufuata uria ndiramwirire arauga Nyeri kwaje kuigwikwo investigation ya dawa iria ciurite wakeri andu metagwo MCA makoragwo makirora governor uria araruta wira no MCA aya gutire waragia ono mwe niki tondu andu aya matire na ngoro ya uria mathurirwo mena ngoro ya gucaria mbeca tondu nio magira challenge Kahiga atiriri borehole no yakwo enjwo gwakwa ri na ndinaruta mai ri na ni yari hori gugwikwo atia no Kahiga ndari wika nake mwana wake wa executive ena deputy ena mawaziri make riu deputy ucio wa Kahiga ri athire kwaria akahurwo akihorwo haronene muno na akeingatwo nigetha ndakananirire maundu maria mekaga atia mekagwo ku ona ke ndiramu challenge gutire hindi ungimenya maundu maria marekwo ku ucoke ukire utuike ni watuika mwega utire muici naki na mucuthiriria ora rioro wa deputy governor Karo ngamuria atiriri Karo we ni waigatirwo kinya wa office nduri ona nduheagwo mucara ona ngari nduri ukira thiuge maundu maria mothe mekitwo kuria nigetha andu a Nyeri mahote kumenya ato ni ndirona ugithia medical medical camp akahurwo na ni uru muno kuhuraga atumia riria atumia marathie
democracy no ti arume peke yake ati mundu agacaria goons cigathie ciketaga mutumia to cio agetwo kiugo kiuru muno takiria gitagwa gakoinanga na kiria kingi ni uru muno na ni ciana nini cireta ki ciraruma mutumia to cio nie ndiroria atiriri onake okire ere andu a Nyeri uhoro wa ma kiria giatumire oime maundu maria mekagwo ku ni kuingato kana kuingata ni kuingatwo kuingatwo ucio ni kuingatwo wabicirire hingirwo ri na yahurwo na nduraheo mushahara ri na nduri na beturu ri kugithio ti gukiingatwo ukigicoka ugithie ku na nduri na beturu thie ku ugithie wabiciri ku na ni uingatirwo kiria giatumaga ingatwo ri niki uronire deputy governor wa mundu wetagwo Mubi uri uri kuria Kirinyaga akiuga weri anogete tondu oragia we mwenya ne deputy governor ayo kamara mugakwa mucii na ndangiguo turoria atiriri ni kwandikitwo executive officers kuma mundu wetagwo finance CC finance yo CC ri aturaga ari haga andu mbeca ndamenyaga atiri ya gugekwo investigation ni wo mwoga korwekiritwo fingu na CC ori ari okuo hindi ya Gachagua Ndiritu wa Gachagua na ni uracokiria kirehwo ni Kahiga niki kai gutari andu angi mangiacenjirio marehwo mundu ngiukumeka difference no ucio wamenyaga uhoro wa maramu ciaguragwo na kiria kingi ugekira a lot of question mark uke kindu kiria kingi Kamau wa Kang'ethe PGH troiga gutire dawa mundu uria uthuritwo umuthi ari ciamani wa ku dawa icio ri ni mundu urarihitwo mbeca cia contractor kuma hindi yo ya Ndiritu wa Gachagua na nowe Kahiga acokete agatua chairman wa ku dawa ciraga koguo ino ri u ni undu muthondeke horo wa dawa ugathondekwo na njira njega uria dawa cirituika itironeka na Kahiga aretikira dawa gutikoragwo ndakirihe icio itakoragwo ciku haya reke tukaru hari we mwenyewe Dr. Thuo Mathenge ndagika 5 guo turikie gatiba ya bururi one yugaga uhoro wa chapter ya gihoro wa integrity kigeranio ka integrity Thuo wa Mathenge no ahituke na ugegea max cigana reke njuge atiriri ithuothe tukoragwo turi andu a guku thi niguo na gutire mundu wikaga kigeranio akagea ciothe ati 100% ono rio koragwo na first class honor ri tikugiagiaga 100 of 100 no tungika kigeranio ri kia integrity ri ni ndio ni kingigiria njage kugia kindu gitagwo 80 kugudige kigia 80 ri thidikire muhituku we tunya twendi niki ndecinya twendi riri binadamu ni aremagwo gwika maundu mothe makoragwo mari mega hindi ciothe tondu integrity no ko waririe mundu umwe uru integrity no korwo hitirio ri ungi na maundu ta macio ri ndungiaga haya mundu tego Florence ari hari Bantu Africa ajira tureta yuthi a Nyeri we are proud we are proud of Chairman Thuo wa Mathenge ni tondu ni uthondekete mieke ya mawira no mundu giakajira atiriri rucio ni Florence ura gucokeria ngatho no hari message yo ingi ya mundu ungi utegweteteritwa ukuga ati wagwa gite kia governor no wafutire andu macamba-ini maku na biashara-ini ciaku ni kurakara akenjuge atiriri atwathiro kimera tokeni endeni muhamu kunichagua akenguri atiriri Kamau wa Kang'ethe nini ni mwandikani uria munene muno thiini wa Nyeri nyandikite yuthi na andu aria marutaga wira gwakwa makiria 2,000 na hindi yo 2017 ri Kamau wa Kang'ethe ri nie gutire mundu ndaingatire gwakwa wira-ini ona Kamau ni wanire kwandikitwo na ngiandikwo kinya ngathiti-ini indo ciakwa cigituika ni ciku auctionwo industry yakwa ni bengi tondu kwai na mathina maingi muno ona riu wonaga ungirora ngathiti Kang'ethe ri wonaga page yaku ciothe ri ni auction makendia indo ciake cia rume na riu riria wira wacokire thi ri wacoka thi aria magitigire wira ri riu matingikihota guthii na mbere gutakiriki utari wira no ndungiingata andu kuri na wira na ni urathondeka mbeca haya mundu rauga ati Nyeri basari heagwo itonga gitonga kimenyagwo atia mundu mutongu angerwo ni mutongu atia utire mundu mutheni guku thi mundu urio kiria gikoragwo kiagite ni kuona kahinda kau ga kuona ki mbeca kana kuheo opportunity ya kuona ki mbeca tondu ucio heagwo basari ri Kamau wa Kang'ethe riria ithuĩ twathomaga ri gutiari basari
tugithoma primary tondu kahua ni kari mbeca macani ni mari mbeca ona gutiari maharambe ma thibitari kondu andu makoragwo mena ki mena mbeca no basari ici cia kahinda gaka niguo ndakwira atiriri andu aria mekuria wabici mandikitwo macc na kahigari andu mathia magathurwo psychopaths aria marauga ni kahiga aria marauga ni aya nigetha matikanegene nigetha ndukanegene ri magathie makahe andu acio ki basari no ngoria atiri itigicio no kokinene muno Kamau wa Kang'ethe we angikona wone 10,000 ri ugathie ukoya mbeca cia basari ri ukagiria mundu ri utari ona gatururwo ne ri kota ngiuga we uge atiriri we mwenyewe ni tigai kuhe no hote kurihara mwanake wakwa kwoguo ri kai gutari mitaratara migathike ta kuria kungi ya kumenya fiu ni mwana uyu ra need na ti uria Kamau riria kwanjia mundu agituika kuranjia kuharuruka nyumba ni kuharuruka arahururuka kuma na iguru ri yukite na thi ri andu aria meguku thi manjagia gwicariria kuguri wandu aria mekuria othe ri ni acaria kinya aria marehaga aria maraheo basari ri ni acaria so the issue here ni atiriri gutire na njira njega iri iri kuo mutaratara mwega wa basari chiri guthua ndongoria ri itikinyagira nyeki uguo kindu kiria ndingiuga kia muico ri andu aya mere mundu wothe thiini kare ari minister waku ire wetagwo Njunyaga nagawigiria atiriri gutanajia multiparty kuri county igathira na kuri ingi cigathina na kuri ingi cigatonga agitwira ndarikana twari na Waithira kuria Inoro FM gari akiuga kuria gugathurwo Irimu kuria gugathurwo Irimu ni gugathira tari wo muthe Kamau wa Kang'ethe ri ni ria ndari munini ri turi cukuru tugithoma ri twetagio ciringi 2 cia kugurira ikamba-ine irio na riu muthe ri uraigua ati andu maroima Nyeri ati magathie Machakos for bench etagwo ki benchmarking ati Machakos kuri andu twamaheaga ki irio tigukiuga kuu niko kwina mundu muge gukirorero thuritwo guku gwitu ndenda turekie he kiuria utangiuma itakuritie na ngukwenda kaigire itego ko interrupt uhoro wa thuo wa mathenge na boy committee thengio muno kiuria kiu nigiukaga muno haha na no ngorwo ngeka undu tari mwega ingia gukuria thuo wa mathenge akuruhaine atia na boy committee ni thengio muno ametigire ha na create nayo thank you very much Kamau wa Kang'ethe ni uhoro mwega muno ningenaga riria ndoka guku ngorio ciuria ciothe ciria uciana na mundu wetagwo Wanjiku tondu nie njugire Kamau na 1992 ri ndatiga clinic cia kwa Banana na Kiambu gathie guikia mahiga ni undu wa ku create change kundu ku mugunda-ini ucio uragweta ri muthenya wa umuthi ri riria kwagiri na mathina maingi muno ri muthuri wetagwo Njenga wa Karume ri andutire akiuga atiriri akinjita gwake akinjira mathenge we ni wori cia nyingi muno guku tondu ndagurire cia nyingi muno yakinya we ndaguthondekaga Banana ku ndagurire cia nyingi muno riu ni agiuka akinjita Njenga wa Karume akinja ni ngwira tucenjie kundu guku akinduta akindwara kwa Mwai wa Kibaki ari president akinjira kundu guku ri kuria akira Mwai wa Kibaki mundu ugicenjia kundu guku ri no thuo wa mathenge Mwai wa Kibaki akimwira hapana huyu ni mtoto ya kwetu atacenji namna gani huko akiro ni wose ya nyingi muno ni ndagora share ria ciumaga ciringi 50 na ciringi 500 umuthi cia ya boy committee ri Kamau ri it's not less than 3 million to each and every person riria ndathire ku ndarorire mathina maria mekuo because I'm an agent of change. I change things to happen to the better. Ngirora mathina maria mekundu kungirora maundu aya othe marwagira kindu gutari ngionerera andu aya ni kuragana moraganaga andu aya maturaga marithu marwagira ki mugunda uyu ni wao ni wa andu aya andu acio ngiuga andu acio tukinyitanira na thirikari tugita andu metagwo surveyor magiuka makigaya mugunda migunda yothe ria atigarite magaya migunda yothe ria atigarite ri tukienjia kuhe andu ballot o mundu agoka na Kamau wa Kang'ethe ria njiriga guku ri that's the only twacokire tugita andu makiria igana rimwe aria mokire makioya ballot na riu no marathie makioyaga ria matwete ki ballot kundu kuu ri tuthiete tukagirianiriria haro yari kuo tugathondeka andu marwaga riu magatuika neighbors na magatuika arata na Kamau wa Kang'ethe na tiga ni kugoro igare ugora igua ri wiriga ukaigua ri gukirwo ku
maundu macio mothe mokire magithira ni undu wa ki ni undu wa utongoria mwega wa Thuo wa Mathenge. Koguo ni ona ndingitwarwo Somalia no njejie Somalia, ona ndingitwarwo Sudan no njejie Sudan, because I'm an agent of change. Thank you chairman. Thank you katukinyie hau. Arikia na gia ndito. Etagwo ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge, chairman wa TND kuma kũrĩa county ya Nyĩrĩ. Nderetwo twamĩkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩe na ihinda rĩingaingĩ marĩ na Reverend Ng'ang'a wa Kibe rĩa gũtũthomithia ũhoro wa mũndũ gwĩtiria moritũ na mũno mũno ũguo kũritũhĩte ũhoro wa ikuũ na kĩgĩothe iria cigĩte ũrĩa mũndũ angĩtiria gũcakaya. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehe maha